Thengio muno Ngai witũ ithuĩ tũticonoka tũgĩkũgoca tondũ ithuĩ nĩ tũĩ thiri nĩ gũkũgoca gũkũhoya na kũhera mehia maitũ. WCW to all the beautiful ladies out there. WCW to Stacy Wa Digital. Thank you and a happy WCW to you too. WCW to all the single members. Happy WCW to outgoing Tokiuma, outgoing single and of course WCW to all the ladies. Karibu sana. Karibu. Na niye jetagwo Baby Top. Good morning, girl. Good morning. Na niye jetagwo Wajiko. You're looking smart. Thank you so much and you too. Tukokot na mothers. You know. How was it the boss and your what we are saying, man? You know. It is what it is. What are you saying? Are you ready for the show? Very, very ready. Idhari ya mbere tuigwe kundu guku kana gwi cai. Idhari ya kere tuigwe Dr. Wajiko arenda atia. Aratucorera atia. Idhari ya muico turathimwo the first time on Kameme FM from 1 p.m. Irio cia kiroho Reverend, the newest Reverend in town. Woo. Reverend Beth Shege. DJ Dimurto regerega ira Dubai wapi kelele ya kugojea the newest Reverend in town Kenya, Kuraya na Kenya, Reverend Bishop Reverend Beth Shege. Good to see you. Very good morning, Team Master. Happy WCW, baby T. Good to see you. Thank you. In green. You know, LNT shirt. Not only green. Yes. Green for Mashani. Yes. Ma LNT. Majani halisi. You know. You're looking awesome. Aww. Yeah, I love the green and the green shoe. Thank you. Have Riri. Yes. Riri. And the brown skin. Try to match. You see, I always tell you, primary colors. How to primary? Yes. You said the green shoe. Yeah, the green shoe. And the green shirt. Yes. We first go to the brown wearer. Yes. Now, the brown wearer, this green, it brings out your color. Meaning? Perfectly. Meaning? You are a beautiful. Kairetu taro gama. Nekegeto moda kareo. Ne Mashani ma LNT. Nagothie USA. Nagothie. Detago USA. Roraya. Nagothie Roraya. Mayolo. Nitawasumbua. Tukitoka saa 8 lazima niingie live. Yes. Tupake na nyinyi. Tukimaliza kupaka nilale. Niwaambie mniamshe saa 1. Nikiamka saa 1 sasa nienda niwasumbue. Goja. Champe ngwengwe. Kuna mali unani confuse. Tukifika radana gokoreko wetego ithiro dereva. Nionjoe. Jiga keno de nyama. Getawo Muthoni wa Njoroge na Kiruba na Demo Gikuyu. We are all Kikuyu. Good to see you, my brother. Good to see you. Looking very good. Happy WCW Stacy Wa Digital. Thank you, Uncle. Yeah, good to see you. You're looking very nice in that tumbo kit. Yeah. It's called crop. Oh, it's crop top. Oh, yeah. Yeah. In 1970. I am millennial. Tumbo cut na bell bottom. Shekiragwo ne anyina wa Muthoni. Bell bottom shekiragwo ne ya Roger. Yes. Itha wa Muthoni. Riu twekira mifuto itagwo atia? Mommy jeans. Mommy jeans. And the crop top. Na idio twekira mifuto retu atia? Pipe. Good to see I love the way you are thinking. I love your thinking.
ya akiri cia mugi I love your thinking. iria gwekera jetagwo muthoni Yes. muthoni Njoroge wa Kirumba na ndi Mugikuyu Yes. nyandikitwo wira ni Mugikuyu ndungataga nyumba ya Mugikuyu Gikuyu na Mumbi. Good morning. Ndagwo nyaga wa Njoroge na ndi Mugikuyu Gitagwo Wanjikwa wa Njiro ndi Mugikuyu wakumako wakuma Mazira na Mujiru wa Barea ya besa Kefaya bare ya besa ni reverend Kefaya bare ya Kefaya iyo tore bare ya Wanyathiondo bare ya Kefaya ni maroire yathi na mageciarira goko bridge ni we gonna apologize. How are you this good morning? Good morning, good to see you, baby top. You look very nice. I'm happy to see you. Thank you. Karibu sana. Asante. We tayari? Ndi tayari. Madama na mago sajamuka. Muno. Mako igua wega. Keiguaga wega. Nywe mashane na cai. Yes. Deda le utana Strong tea. Oh, ino ni strong tea. LNT. Na itane katea. Tutana be kuigirwo na cai ni kana kiri. Wona wakinya London. Umuthi. Kana ngicoka. Ugithie. Ndukarogama London. Ndiracuka. No go stop over. Ona wa stop over ri. Wakinya London ri. He mukawa witagwo Tower Hotel Central. Hau London. Waingira hau ri. Heathrow airport. Kanyingira ngicoka. Ngicoka ni ngakorwo na thikũ ithatũ cia kũgũra nguo cia thĩinĩ cia kĩanda na cia igũrũ nguo cia ciana maguta na indo cia ratakwa ta inyuĩ nĩ ngaingĩra tawa tũgũbangĩte handũ kũrĩa twĩna ndama kana no erire Kenyatta wa Nottingham andokere henda kanderetwo Chef Sam Giggs ikoragwo hau nĩyo tũrenda wakinya hori ũgũthondekithĩrie some tempura prawns some tempura prawns tũkũmwĩrĩte o nyama icio na ndama ndoĩ na marigo. Good to see you. Good to see you this morning. Turanywa macani na cai wa macani ma LNT. Yes, macani ni ma LNT. Niko makua na wĩingĩ njũthie ndĩmanyaganie kũrĩa ciaro na ndĩmanyaganie gũkũ UK na ndige ona ithuĩ tũkĩnyua cai wa macani ma LNT. Yes. Macio nĩ ũgũcoka ũmakore nginya kũrĩa gwa kanini. Orosera. Yes, imenamo. Soon. Ũmakore Quickmart. Ũmakore Naivas. Yes. Rĩu nĩ ũkwenderio nĩ Mwindi Mweusi. Nĩ ũkwenderio nĩ Sam West. Nĩ ũkwenderio nĩ Junior. Yes. Nĩ ũkwenderio nĩ supermarket ĩngĩ gwĩtwo Fair. Kwĩna Fairmart supermarket. Right. Kwĩna Friendly 5. Kwĩna Visual Flames wholesalers kũrĩa Dagoretti. Ecomart kũrĩa Juja nĩ supermarket. Mwindi Mweusi kũrĩa kwa John. Guothe nĩ gũkora macani maya ma Ellen Premium Tea. Na kwĩna sachet ya 15 grams ĩyo rĩu ciringi 10. 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. Kũrĩmwo kuthirwo kuhetũkio Kenyan tea na turakwira ni Ellen Premium Tea no wega gukwira mena pure na mena tangawizi niyo itagwo ginger ni marakurehera hibiscus na ni marakurehera green tea na ginya tea bags very soon horo makiria hora na beno 0769 915 917 0769 915 917 kana macerere industrial area Old Mombasa Road watakupa directions ingia huko kwa site zao wako FB wako IG angalia Google Map Ellen Premium Tea majani chai halisi rĩu maguta nĩ ma Shell nĩ marĩ ma ndege mena ma ndege andũ acio na nĩ mũndĩ andũ acio da mũnene wacero rĩu ndĩ ũkũrĩhĩrwo ndege nĩ adequate safaris rĩ na Shell makĩrwo wa ndege kĩndũ at least ona magĩkinye Heathrow na nĩ ũmũthĩ tonight urathio nĩ ho ngwenda gũkũria tonight nĩ ũrahĩngĩ cogĩte nĩ Friday nĩnjanjiri kũigua akĩrĩa jet lag unaenda leo usiku social yako ina hang unasikia kuria unaenda leo usiku naenda leo iga we mwene ngari cia long distance rĩrĩa ũragũra wĩiro wa gũservice ngari yaku gũra wĩiro wa Shell Limura ũyũ nĩ wĩiro heavy duty ũyũ nĩ wĩiro ta imagine ũgwĩkĩra ngari yaku Shell Limura wona rũcinĩ wekĩra oni ndũrabatara atĩ gũtinda wetereire atĩ ndagĩka cigana atĩ nĩgetha ũrurumie atĩ nĩgetha wĩiro wambate ũyũ wa Shell Limura nĩ wĩikaragĩra guo mwenyewe ũtegũikũrũka wothe ũguo watua kũgũra wĩiro mwega gũra Shell Limura na
ihinda rĩrĩ mena promotion wona wagũra lita 5 ukongererwo lita ĩngĩ 1 wagũra Shell lita 5 ukongererwo ĩngĩ 1 very good. Yes. Mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ na nĩ ndakwĩra wega atĩ macani nĩ ma LNT. very good. LN Premium Tea. Yes. Macani mega mara urekĩra tũnini na magacika. Makanyita Macani mathondekirwo gũkũ Kenya. gacaci gakuma gramu 15 Yes. gagũgũtwara thikũ cigana ona mũrĩmi ũrĩa mũnini biũ tũmacani tũu ndũkauga nĩ ũkũrĩo nĩ Rĩa cai ũkĩreherwo nĩ LNT. right. Tukunywe hiyo chai. Katika pilka yangu ni ginger. Yangu ni sachet ya 15 grams. Karibu sana. Ya LNT. Yes. Hizi wetu tiwonete. Ona ndege-inĩ ngwĩtia cai. Yeah, do you go, guys, you, hi lady. Rugamirira Kenya wi ndege-inĩ. Rugamirira Kenya. Of course. Kenya. Yes. Kenya. Na makiria nyumba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Yes. Wahota rĩ ikira kindu kina rugi rwa Kenya. Ngomajena ruga yakwa. Kuna macani kuna gacai no nyone gacai na gatikahiwe muno ndie ndakuhia mumero ni undu wa mugambo. Cai kuna wa LNT. What? Kuna chai ya LNT. I can hear you. Go, you can serve me a cup of tea. What flavors do you have? Ginger? No, they have not started to supply here. Yeah. Oh, they will. Yeah. Thank. I know kuigua wega mai. I'm the brand ambassador. Ngoria ngoja. Dereva orona tatu kwa bataginyako. I can hear you. Unaona kama tutapanda mpaka wapi? Sorry. Hey, high above the sea level, how many? Kilometers. Up there. Hey, no what utaka wena. Toro to igora meshifi. Cioro ciha, mami. Sweetie. No ndatiga ndanyua coro ngiuma. Na ndurugama mwiri. O ndanyua cai wa LNT. Ucoro na. Na no iriera ri gucenjia ri. Ngimeo ne ajikarira muono uyu ya Spencer. Turugamaga ha. What? Tunasimama wapi? What? Oh, can I get somewhere to shortcut? Then when I come, not tea at this time, I'm not a child. You have champagne ngwengwe? Besa chako ira ginyanywe nginyako. Leta hiyo chai bwana. WCW. Happy W. We wish you nothing but the best. Asante. Asante sana. Othie wega wakinya ri. Make sure you tell us. Omera gamera mwekuona mwesawa. Yes. Totire na orungai ni amenyereire nyumba itu. Leta chai bwana. Kuraire mbura. Yes. Kuraire gukiura. Kai, gĩthogoro Tona tige thogoro. Kuraire mbura social media. Jeez. Ate? Kuria ng'enda-inĩ kuraire mbura. It has rained. Ene tũrageria gũthiĩ tũkaremwo. And when it rain, it pours. Ndĩrakwĩra mbura ĩrĩa yurĩte kũrĩ social media. Niĩ ta makathire kuga nduga reke nyambe nyumagare hanini. Niĩ ndĩrakĩririkana njĩkĩre kobokobo. Nyuma no tũtari. Niĩ reke ndatindirũka ndagwĩra natembea. Nĩwe niĩ mandire ndĩraigua nĩ mbura o yothe. Mbura ĩrĩa social media ndũtige. Nĩwe nĩ kũhagĩrania mĩrigo. Atĩa niĩ ndatindirũka ndathiĩ ndanyoroka ndagwĩra natembea natembea rĩ ndakora akĩaria ararĩria rĩrĩ andũ aya mũkombero aramera atĩrĩrĩ mwĩyũkĩrĩriei andũ aitũ nĩ mũhinyĩrĩirio mũno tondũ wa rĩrĩ mũtumia aciara kũrĩa centrum nĩ inyuĩ mwĩtagwo mũkaruta wĩra nyũmba ndamaka nĩguo amenyire nĩ inyuĩ mũcokaga mũgetwo wocimeni na arĩa mametaga rĩ ithuĩ rĩ tũkanyitethera mũndũ ũcio mũkombero marutaga wĩra makanũgũ mutumia ucio aciara kuria centro ri ninyo mwitagwo mwe samba boy mugetwo mwe wocimani wa gate ninyo murugaga wega andu aitu mwiyukiririei mukandika mugikuyu ri kai amena meyukiririe ona ithuĩ manjie gũtwĩtia nĩtwarega ati nao maciarĩra na kũu ri magetaga Kamau njethera mwanake ũmwe mũgĩkũyũ mwega ũkũruta wĩra ta bunda
Ndethera kama uka na Njoroge kwasa aria akiria akiambu na gitumia kega ta Wanjiko kana Muthoni gitago kunya mwana itaririaga irio cia mwana quiero tabacete ndayokereria ndehura ndoro ndenda gucoka nyumba ndikiharirie nie thiangite ri ucio nie ndatindiruka ringi mutha ni haria ngoire ri ngorire mutha witu akiandika marua ati ni arie na munene na ni maiguana na munene ni amwira ni thengio muno na ni atiga wira ate Ngai ni ararisainire ate ni ararisainire riu na wandu kuria ri riu autuma aria twikarite na social media mugetindiroka aria tutindrokire twagwa hamwe buraine makora akiandika mamwira gai munene wina manwe watiga munene tigo bako urabako uthio kaharagania kirima we aya munene si gutumura tumuga thogothe wa munyoro na intelligence ya Mukenya na ruona twina hau mutondoini mugagia atiriri on spy no araiga aratigira wira niki ati araikaririe uguo rona matiratwarana wega arona ageke maundu mangi personal interest personal interest arona thie no riu we urona ati na ndirathite ha na ndarathari na nie ndwe ndihetagia muno ni ndarathite angiuka ningira na guku baba na guku ha ndio ni na atia ni ndaratha kona riri tanenda uka guthogotha ai ndirona tari guo ikindirona tatuma na ikiroto-ini ndirona tari mupako uka guthogotha iguo kiunane biu na ndarora uguo na ritho ria rohori ria roho na thiko ici we roho-ini muno no ndimwire atige reke twambe tuone the 9th of July 2025 yes angithie uguo arathie no akorwo angithogotha etikira guthii guthogotha no akorwo mundu wa keri kumenwo muno bururi-ini uyu wa keri tondu wa mbere no Sam Hong ndandika 9th of July 2025 yes muthuri aikaire thi onaga haraya goraihu biu gukira kimuti iguru riu agetindiruka riu nie ndatindiruka ri riu nie ndagetiga makimwariria ndiwe kana yo kimaigua nie ndatiga makimwariria nie ngitua guthie ri iki ndatindiruka personal interest ni guthogotha atindiruka ringi ni haria ngoire ri haria ruthire gutindiruka biu ndauga ndainuka haria ngoire ri ngoire irima Ngai guthie kurora wega irima ri ndona kindu kia white kirigwo ni kiki kia white ndeciria njoe ndehura nakio ni kiremba Shine. Itera hau awena ki please manyike hau Dani Thomaga please niketo igwe hauma honestly Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47. Dani yes ate gwatuika anake mahoro ritha thiku President arauga aria megutharikira biacara cia nduri mahoro rithathi cia maguru ingiaga rithathi nayo ndungikithima ati kuguru guo guku ni turi sharp shooter kweli ona kuguru he mukiha njiguaga ngihurwo
ũngĩrengwo hihi no bleed na oyo no ngerengwo na banga so ndima nĩ akĩtĩtĩrithia uga matikoraga mahũrwo rithathi cia magũrũ matwarwo thibitarĩ tondũ matirĩ na ona rithathi kaĩ matangĩnyitwo tondũ matikĩrĩ na mĩcinga. That is the president no ũguo. Okay. No ndũmĩrĩri yake nĩ aragia tũmaũndũ tũigana ũna mohoro-inĩ mangĩ mekũrũmĩrĩra ta marĩkũ hihi magĩũkaga. President ningĩ nĩ aroria atĩrĩrĩ hĩndĩ ya wathani wakwa tiguo mawĩra maga. Ona hĩndĩ ya President Uhuru, hĩndĩ ya President Moi, ona nĩ agweta Kenyatta uga ona matukũ macio rĩ kwarĩ ona ũnyihu wa mawĩra koguo mũtige gũthagathagia. Ate ti hĩndĩ maga mawĩra matinaga hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, mawĩra matũrĩte magĩte koguo mũtige gũthagathagia moritũ matũrĩte kuo. Koguo tigai gĩthĩrani mũreke njathane na thayũ, na angĩkorwo nĩ mũreciria nĩ mũkũgarũra thirikari ĩno rĩ mũriganĩrwo, thirikari ĩcenjagio kũringana na mĩtaratara ya kĩwatho ithurano. Yes. Okay. Thank you. So kũgeithĩtie hega saito etereire egeithĩtie tũcoke mwena ũrĩa tũhotanaga naguo. Mwena wa mohoro nĩ mũhiũ. Ithuĩ twendaga LNT. Egeithĩtie tũnyue cai. Mwena wa mohoro nĩ mũhiũ. Ithuĩ tũtiendaga maũndũ serious. Sawa. Eke twambe tũkunĩke macio maku na cai ndũgathiĩ. Ona we ũkonere hau wahota kũimbũka ritho. Nĩ kĩarekire ritho Ngĩkĩrĩ sawa. Ona wena ga plaster urutĩte karembeko niko sawa tũrakĩona mũnene ikunyandĩka maũndũ tutige akĩrĩ kamera ya akĩrĩ kamera ĩrona thaka utro Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba tuma harĩa cai-inĩ wa thaa ici nĩgetha tũcoke twĩbange na Dr. Wanjiko. Aya tũhingũrĩre thimũ citũ 0702966122 na nĩ wagĩthie nĩ mũndũ ũretwo Kajuo nĩ raida. Yes. Gũkũ CBD akuagĩra handũ henagĩtwo Mugasha. Kajuo. Yes, Kajuo, mambo Kajuo ni wale wasapere anasema ni raida. No rĩu profession yakwa nĩ ngoragwo ndĩ plumber mwega mũno. Nĩ plumber. Mũtirĩ mũndũ wa nyũmba itũ ũtakorwo na kaũndũ kangĩ. Na gawe kana patu. Nĩ raida mwega. No ĩrĩa best ĩrĩa professional yakwa maratathi makwa nĩ ndereba wa turera ũkamũnengera. No kũnyitĩrĩra tu akamĩũmbũkia ũkaigua ĩigĩrĩire na harĩa Delmonte akwĩra mũnene taingĩra WhatsApp ĩkomete kamũharũrũko-inĩ konyua mandege handũ hatarĩ na bambu ĩkomete wega mũnene komekĩra marĩkũ magũrũ me igũrũ. Kajuo geithĩka atĩa rĩu atĩ ũrathiriba. Niĩ ndĩrathiriba ndĩragwa kũgũrũ kũrathiĩ gũikĩrĩte irima na ndona haha irima rĩ haha nĩho mũndũ athiragĩra rĩu ndĩindi kũgũrũ irima niĩ ngĩgucia rĩ ndĩragucanĩria na gĩtambaya kĩrarĩ kĩoĩ ndĩraigua we nĩ ũkũnjita ndĩroria mũndũ no niĩ kũrora wega rĩ nĩ Habakuku nĩwe wĩirima ndamũra mũnene guoko ndĩramũgucia ndamũria ũkinyire atĩa gũkũ anjĩre narĩo ate narĩo arabu ndamũre anjĩra ndũkahe ngoro thĩna enarĩo githĩria mũrire mũmĩrĩria nderũgama na boy sound niĩ ngĩtua rĩu gũthiĩ rĩ rĩu tũtiagĩtigana tondũ tigũgĩthiaga ĩmwe niĩ ngĩtua gũthiĩ rĩ ndĩrona piuri niĩ ndĩrona piuri nĩ nduta nduta nake rĩ
ndamuona o kũu matoro-inĩ nake nĩ okĩra no ndaragwĩta mũno ngwĩcia no kĩra tũkũraĩ na ndoro ndona njamba agathemba tigĩra nake nĩ andũ ararĩha mau nĩ maheni akwĩra bau basi nake rĩ ndiĩ kũrĩa raumire ndoro-inĩ arauga na inyuĩ tigagai jokes na inyuĩ tigagai itherũ inyuĩ mũtionaga nĩ akoragwo na gapoti rĩu nĩ wĩna gapoti mi amor gwatuĩka mi amor rĩ mwenu wathi mwena ũyũ rĩ wa Habakuku rĩ gwatuĩka narĩo thĩna wĩha thĩna wĩkũ tiriake kuoguo nĩ aithĩtie Nĩũririkana hĩndĩ atwĩrĩte twana soundbite twatũmĩrire mũno ũrinete mĩaka gapi rĩu nonake kũringana na nduta macaria rĩ nduts tũmwĩte nduts kũringana na nduts rĩ nduts aracoka arekĩra gakiukamba gataikarĩte wega arauga hau nĩho thĩna ũrĩ arauga ngari ĩno rĩ ngari ĩno ĩna thĩna wa sensor ngari ĩrĩkũ ĩno ya Habakuku thĩna wĩ sensor-inĩ ya throto warurumia rĩ nĩ ĩraruruma wega biũ na wathiĩ mũtũriro-inĩ rĩ wakora nĩreka atĩa nĩ ngari ĩracina gũcina ĩtatagia tũmaĩ mũtũriro-inĩ no waranga maguta rĩ na kĩraci throto ĩkaga kũhingwo rĩu kũringana na mũtaaramu Nduts arauga thĩna rĩ wa maũndũ maya mothe rĩ sensa ya throto ngari yakinya ya banga-inĩ ofici ya Jubilee nona ũrĩa ngari ĩrangagwo biũ nĩgetha ikũrũka mũikũrũko mĩrangaga na hinya biũ nĩgetha ikũrũka yambatĩte ĩno na yarangwo ndĩretĩkĩra gũikũrũka ĩrenyita mahĩndĩ ĩngĩgaragara ona wamĩkĩra buri ndĩretĩkĩra ĩrenyita ũũ arauga ona thĩna ti maũndũ maingĩ ona no makĩhanĩke no ngari ĩrorwo throto na sense ĩyo ndĩrĩ goro nĩ 1500 ngorogoni nĩ wakinya accelerator rĩ throto ĩkaga kũrespond ĩgacomoka engine ĩratinda ĩkĩnyua maguta ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ koguo thĩna nĩ throto ona ti maũndũ maingĩ thĩna nĩ throto nĩ ĩrorwo throto ĩkĩrorwo nĩkĩo tũrorani nĩ rĩaũ rĩu haha thĩna ũrarĩ atĩrĩ nĩ rĩaũ rĩho kũringana na baubasi rĩ na ataramu angĩ rĩ marauga nĩ poti atĩ angĩrĩa mi amor aimbaga nda hau
aba gugu arauga riho arathimire ri ithimagwo na gwikira mathugumo andu magathimwo athimite ri matiti damwe no betia mundu he mathugumo maku nani makwa no bauba arauga ni agiria ni aibaganda Raka hiyo jaka watu atutirakirega riho riu guthimwo ritirihagirwo ca ndirehagia aca ni mathugumo we gwaku kioro koguo no mwene ungimenya bau basi ni warahinga uhoro uria dudes akauga thina ni thiroto yendaga service kani isomoro ihurwo na kanyamu keho kahura kiria kanyamu kahuraga rukungu na tumae na turat ucoke omegathike ucomore betri nigerete memory wacoke uthete thaa ringi ireke ngwire thina nĩ thiroto bũrũri ũndũ wĩna maũndũ maingĩ nĩ tũrorerwo thiroto ĩngĩrorerwo thiroto ĩgũthiĩ Naikuru ĩthiĩ Mambatha ambate Kakoco gũtirĩ kũndũ ĩtangĩambata nginya Kakoco thĩna nĩ thiroto